Gwĩthĩka mũno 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 makĩria mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV kwerwo atĩa. Mũthĩ nĩ mũthenya wa Monday, kana Jumatatũ ya tarĩki 2 mweri wa August 2021. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ twĩrĩgaine wega mweri wa July, twĩrĩgaine last month, na tondũ nĩ tũkinyĩirio mwaka ũyũ mwerũ, tũgacokeria Ngai ngatho kuona atĩ mwaka mwerũ, okay, mweri mwerũ no ũndũ ũmwe. Ta rĩu arĩa marakũngũagĩra birthday mũndũ ta Nginya iratũ CEO wa Maono nĩ aracelebrate kũingĩra mwaka mwerũ, so gũkĩrĩ maingĩrĩte mwaka mwerũ, angĩ makaingĩra mweri mwerũ, na tũkaigua tũrĩ akenu nĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire gũtũingĩria tu mweri-inĩ mwerũ ũguo ti kawaida. So geithĩka na ndikĩrĩ na ũru nani, Ngai nĩ amenyereire, nĩ ahotanĩire, nĩ akoretwo e hamwe naniĩ, ndandiganĩirie o toguo atagũtiganĩirie, na tũkamũcokeria ngatho tondũ maita maingĩ no wega gũikara ũgĩcokagia ngatho. Ndingĩkĩaga maũndũ anjĩkĩire, ndũngĩaga maũndũ agwĩkĩire. Githĩ ti tha ciake we, akĩrĩ tha ciake itũmĩte ũkorwo wĩ haha. Na mũthenya wa mũthĩ nĩ mũthenya special mũno, na thengio mũno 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 kũrĩ inyuĩ mwaingĩra, na inyuĩ mũgũthiĩ na mbere na kũingĩra, na nĩ tũratumire ndũgũ, na tũratumire ndũgũ ya mwanya mũno na inyuĩ, na nĩ mũkuona of late ngĩficha andũ arĩa me mawathe mũno, tondũ nĩndĩraiguire nĩ wega ona Kamondo nĩndĩramenya nĩ aroka rĩu. By the way, Kamondo nĩ egũkorwo agĩũka, na no nyende kwanja akorere mũrata ũngĩ twĩ nake gũkũ, ĩni tondũ nake Kamondo nake nĩ atũmaga ngoro yakwa ĩgĩe na hinya mũno mũno makĩria, tondũ o mũndũ arĩ o mwĩto wake. No ũmũthĩ kamũiria Kamondo agĩũkĩte, maybe it's later, twĩna mũthuri ũmwe wa mwanya mũno, na mũthuri ũyũ rĩ nĩ ndakũreheire last week, na njugaga kũmenwo nĩ mũndũ atĩ gwĩka atĩa, kũmenwo nĩ mũndũ Ngai ndakũmenete, kũnyararwo nĩ mũndũ wa thĩ Ngai ndakũnyararĩte, mũtumia kũregwo nĩ mũthuri Ngai ndakũregete, kũregwo nĩ mũthuri nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa mwagĩa wĩna wathe Ngai ndakũnyaraire, ndakũregete we. So hĩndĩ ĩrĩa waheo mwana, mwana akoragwo arĩ kĩheo, na maita maingĩ ndũngĩhota kũ define ũkũheo mwana ũhana atĩa, na koguo rĩ Ngai no akũhe mwana ũrĩa wothe arenda. Nĩkĩ no akũhe akũigĩire kĩgeranio ũtekũmenya ũrĩa gũgacoka kumĩra? Ngai no akũhe mwana gĩ kĩgeranio kĩritũ mũno mũno makĩria one kana no ũtorie. Andũ manaheo ciana ciĩna wathe magate, angĩ magacitiga barabara, angĩ makaheana, angĩ magatwara children's home. Na mũtumia ũrĩa ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ onire kaba atigĩire mami wao athiĩ agethe ũboco, ĩĩ, nĩgetha at least mwana onage gĩa kũrĩa, na magĩgĩkinya handũ makĩmũingĩria nginya cukuru na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Jackson ũyũ rĩ, I mean, nĩ aiguaga no ndaragia. Ta rĩu ona ingĩmwĩta nĩ ũkuona theka, na tondũ producer nĩ ndĩramenya nĩ egũtuonia rĩ, na tiga one ndamwĩta rĩ nĩ egũtheka, ũguo nĩ kuga nĩ aiguaga no ndahotaga kwaria, na niĩ njĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe nĩ ũrĩkinya maybe ahote kwaria. Sawa sawa. So Jackson, kwĩra atĩa kwĩna ũrĩa ngũngũtha smile ũtangĩgũthwo nginya nĩ mũndũ wa thĩ, smile ta ĩyo, Nĩ ũkwenda kuona smile rĩngĩ? Jackson ũrĩa kenaga kenaga mũno, kũhana atĩa? Uko poa? Yeah? Jackson, hi, uko fiti? Hmm? Unaendelea aje? Hebu nisalimie. Geithia. Ah, agakena mũno mũno makĩria. Eh? Jackson, hi. Eh? Unaendelea aje? Nĩwamenya nĩ ũgũcoka cukuru, by the way? Nona bithi ĩyo gũtararĩ nĩ ĩronekire. Na maka nĩ ũgũcoka cukuru, Jackson. Haya, nginya nĩ kwĩhura. We. Nĩ ũgũcoka cukuru, Jackson. Imagine. Utarudi shule ukasome. Ĩĩ, nĩ ũgũthiĩ gũthoma. Sawa? Sawa sawa? Yeah? Rĩu nĩ mũndũ mwĩkeneri. Nĩ mũndũ ũĩ gwĩkenera. Na twarĩ na Jackson haha kiumia kĩhĩtũku, last week, na ngĩkĩ notice nĩ mũthuri wa goro mũno mũno makĩria, nĩkĩo ndamũcokia oro rĩngĩ. Na Jackson ũyũ ũrona haha, nĩ aiguaga, tondũ nĩ ũrona nĩ ara react, ũguo nĩ kuga nĩ araigua ũrĩa tũroiga, no ndahotaga kwaria. Ĩĩ. Na reke tuge nĩ kĩheo kĩa mwanya ahetwo. Njugaga nĩ kĩheo tondũ kĩheo gĩkĩ gĩake gũtirĩ kũndũ gĩtangĩmumĩrĩria. Ĩĩ, kĩheo gĩkĩ gĩake gũtirĩ kũndũ gĩtangĩmumĩrĩria, na ona nokĩo tũhotete gũcemania nake. Otherwise korwo ndarĩ na wathe no korwo tũtingĩcemanĩtie nake. Na tiguo Jackson? Ĩĩ tiguo? Ĩĩ, si ndio? Aramenya ũguo. So rĩu nĩ twagĩũka haha na Jackson, na wa mbere twamba gũka gũcokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. Nĩkĩ? Tondũ nĩ tũkire haha last week, onokorwo tũtiarĩ live, yarĩ recorded, tũkĩra andũ atĩ mwanake ũyũ nĩ akoretwo atarĩ na mbeca cia gũcoka cukuru. Na ta imagine twaririe ũhoro wa kĩ, ũmenye Jackson rĩ, semester ĩmwe arĩhaga 5,000 semester, ũguo mwaka mũgima abataraga kũruta 15,000 peke yake, just 15K. Ĩĩ, nĩgetha ikare kũu ahote gũikara akĩroragwo, na nĩkĩo ũrona ona maũthĩ make nĩmo nĩ marathiĩ, nĩ arathiĩ arahũkĩte, na tondũ gũkũ kũrĩa gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ, nĩ aratĩrĩinwo agaikarania na ciana ũguo mũtũrĩre wake ti ta wĩna gũkũ wĩna mamu wao. Na nĩ njũĩ mamu wao nĩ ekuga tamba tũgeithie mama Jackson, nĩ tũtwĩre kana nĩ ũhũthĩirwo nĩ mũrigo nĩ gũkorwo mwana ũyũ mũtarĩ nake. Mũrĩega athikĩrĩria. Ngwĩciria nĩ ũkũruta kau nĩgetha tũhote kũigua wega. Ehe. Mũrĩega. Ha marĩtwa njĩtagwo Purity Wambui. Nĩ niĩ nyina wa Jackie. So tũhe introduction njega. Jackie ndamũciarire o ta ciana iria ingĩ ũrĩa ciciaragwo. Na kĩrĩa ate ekire ndarĩrire. No nĩ mamũgeranirie nake arĩre no ndarĩrire. Na ithuĩ tũtimenye ena gathĩna. Tũgĩkũra o ũguo, kĩrĩa ekire nĩ gũcererwo acereirwo nĩ kwaria. Yani gũkuruma na gũikara thĩ nĩ acereirwo mũno mũno. Tondũ ona gũthiĩ athire thutha wa gwĩkwo therapy. Kũndũ kũngĩ na gũkũ Meru gwĩtagwo Tũrũ. Ena mĩaka 9. Magĩikara nake kĩndũ mwaka ũmwe. Nĩ ahotire gũthiĩ na indo kwĩnyitĩrĩra ũguo. Agĩcoka agĩtigana na indo akĩambia gũthiĩ na mũtirima, gwĩtirimia. Rĩu mona ta a improve nĩo mamũhũrire transfer kũu kwa therapy, makĩmũtwara kũndũ mekũthiĩ gũtukana na ciana ici ingĩ disabled na aya angĩ matarĩ disabled. Rĩu kũu nĩkuo atũraga nginya thaa ici. Ĩĩ. Okay, so karũgano gake nĩ njũĩ nĩ karitaritũ tondũ of course hakĩrĩ na ithe, ithe ũrĩa mũmũciari. Oigire atĩa? Ithe mũmũciari ndagĩire o ndarĩkia thukuru ũguo, koguo ngũmwĩra nĩ tũtiahikanĩtie, ngũmwĩra nĩ ndagĩa ndĩna kĩrĩa nĩ aregire, nĩ kũrega aregire arĩ o nda, akĩmũrega, ũhoro ũcio ũgĩthira na akĩũra. Kuma hĩndĩ mũtirĩ muonana? Aca. Ona Kuma wĩ cukuru? Kuma twĩ cukuru tũtirĩ tuonana. Aumire nginya kwao agĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Nginya ndũrĩ na thimũ yake? Ona thimũ yake ndirĩ. No thutha ũcio nĩ ndacokire. Thutha wa kũikara ta kĩndũ mĩaka 2 ũguo ndamũciara, nĩ ndokire gũkũ Nairobi. Na ngĩambia tũwĩra twa gũthiũrũrũkia macati. Ndacemanirie na mũthuri ũngĩ na akĩona wega nĩ tũhikanie. No ndiamũhithire mwana, ndamwĩrire ndĩna mwana ũtariĩ ũũ tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩaka 2 na ndathiaga. No gũikara ũguo. Rĩu we ndonire na hena thĩna. No rĩrĩa ndoire Jackie ndamũtwara kwao kũrĩ aciari, aciari maregire kũmũiyũkia. Maregire. A mũthuri. Ĩ, a mũthuri makĩrega. Makiuga tũtikwenda mwana ta ũyũ gũkũ gwitũ. Ĩĩ, caria mũtumia ũngĩ ũyũ tũtikũmwenda. Mũthuri ũcio nĩ arũgamire nani ihinda rĩmwe ta rĩa mĩaka 5. Nginya tũgĩũka kũgĩa kana kangĩ nake. O bado ndĩrĩ o mũrege nĩ aciari. Nginya makĩreka gũgathiĩ gwitũ. Maũndũ ta macio ũguo maritũ maritũ na ciugo nyingĩ cia manjikagĩria. Nĩguo twaikarire ũguo twĩyũmĩtie Kũmatungata nĩ twamatungataga wega tondũ no ithuĩ twarĩ na ũhoti thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo, no bado matirĩ manjĩtĩkĩra. Niĩ ndiamonagia ũru na ndenderie Mwathani ahe kũmohera na he thayũ. Rĩu tũgĩikara ta kĩndũ mĩaka wa gatandatũ, mũthuri nĩwe wacokire rĩu agĩcoka mwena wa aciari, kĩhana tanitenga thutha wa kũgĩa kana gaka ga kerĩ. Akĩhana tanitenga kũndũ nginya mendaga kũndunya mwana ndĩmatigĩre rĩu ũyũ ndagĩa kanini matigwo nako niĩ njĩke atĩ thiĩ. Rĩu ngĩona wega nĩ nyambe njeherie Jackie tondũ nĩwe wĩna thĩna, ngĩmũnengera mami ũrĩa ũnjiarĩte. Ndamũnengera njĩcici nĩ gũkũgĩa thayũ gũtiagĩire. Nĩguo twaikarire kĩndũ ta mĩaka 8 ũguo na nuthu, mĩaka 9. Ena mamu wanyu? Rĩu Jackie ena mami. Ũrĩa twarĩ nake haha? Ĩĩ. Rĩu ena mami, nĩ ndamũnengerire mami. Tũgĩikara ta mĩaka 2 na nuthu ũguo, ngĩona ai mũtũrĩre rĩu rĩ, onakorwo Jackie nĩ ndamehereirie rĩ, ndũrĩ ũrahũtha. Aciari matirĩ maretĩkĩra. Niĩ ngĩmeherera. Ngĩona nĩ wega ndĩmeherere. Rĩu ngĩthiĩ wĩra wa gũcaria tũwĩra, ndathiũrũrũkagia nyeni cia mathũkũma. Ngĩthiũrũrũkia my auntie akĩona wĩra ũyũ nĩ ũritũhire mũno, nĩguo aheire kawĩra ga kũmũrũgamĩrĩra handũ, kawĩra ka dressmaking. Nĩho hau nĩho rĩu twambanirie nake hau ũguo. Rĩu kijana ĩno wamĩtigĩra mamu wanyu no ũkaga kũmĩrora? Ĩĩ, nĩ ndathiaga mũciĩ tondũ hĩndĩ ĩyo my auntie nĩ anyandĩkĩte wega tondũ kwarĩ 203 nĩ andĩhaga 8,000. Koguo nĩ ndahotaga kũrĩha nyũmba. Onakorwo ndarĩha nyũmba hĩndĩ ĩyo nyũmba ya 1,000, mbeca ici ingĩ nĩ ndahotaga kũmateithia nacio nĩ ũndũ wa ciana ici ingĩ citũ nini ciarĩ nini na baba nĩ agĩkuĩte, nĩ akuĩte 206. Koguo gũtiarĩ na ũhoti wa gũteitha, ndarĩ na ũhoti wa gwĩka atĩ tondũ nĩ kũrĩmia arĩmagia. Rĩu niĩ ngĩmwĩka atĩ nĩ ndamũikagĩria mbeca cia kũnyitĩrĩra Jackie na aya me cukuru magĩthome, tondũ nona rĩu mena Jackie haha ndarahota gũthiĩ kũndũ kũingĩ tondũ nĩ arabatara kũmũhe irio, tondũ arĩ wa kũheo irio, ndangĩahotire kwĩhe irio. Koguo ndangĩathire hanene nake. Ona athiĩ kũrĩmia, athiĩ akehoya mathaa maranjia gũka akamũhe irio, agacoka mabuti. Rĩu nĩ nda kĩrĩa kĩnini ndonaga nĩ ndamaikagĩria, akorwo nĩ ta twama ngaingĩra twama twa irio, ngacokanĩria tũirio ngamatũmĩra. Nĩ wecũranagia kũneana mwana waku ena wathe kwĩ mamu wanyu na ũkona ta waigĩrĩra mamu wanyu mũrigo? Ndwarĩ wendi wakwa kũmũnengera tondũ ndamenyaga onake ena nditi nene, tondũ nona ena ciana ici ingĩ, ena ciana ici ingĩ 4 ciĩ thutha wakwa na ndarĩ na wĩra, baba nĩ akua. Rĩu harĩ haritũ, harĩ haritũ, no rĩu ndiarĩ na otherwise tondũ nĩ ndakĩenda gũkĩrũgamia mũciĩ wakwa nyone kana nĩ ũkwagĩra. Nona rĩu na ndite mwana tondũ nĩ ũndũ wa wonje, nona hakaritũha. Rĩu niĩ ndamwĩrire ũkwĩyũmia nake, kĩrĩa ndona na gũkũ ngagũikĩria na niĩ nyone kana mũciĩ ũyũ wakwa nĩ ũgũcoka. Nĩwona ĩ, nyone mũciĩ ũyũ wakwa kana nĩ ũgũcoka. Rĩu harĩ haritũ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũheire mwana ũyũ nĩ wecokirie? Ndiecokirie. Kana wabiririe atĩa? Tondũ of course no nginya harĩ hangĩarĩ na reactions. Ndarĩ mũnini harĩ mĩaka, no mũciari nĩ anyũmagĩrĩria akanjĩra ningĩ marenda kuona mwana tu mamuone nĩ magĩa mwana na matirĩ. No wecokerie Ngai ngatho onakorwo hana ũguo ahana rĩ, cokerie Ngai ngatho tondũ we nĩwe nĩ wona mwana, no ũheo mwana, no waheirwo mwana. Koguo nĩ ndeyũmagĩrĩria. Nĩ arĩaria mũthenya ona ũmwe? Ndarĩaria. Ndarĩaria. Nĩ ũmicaga aria at least ũigue ũrĩa aragia? Nĩ micaga mũno mũno mũno. Tondũ ndĩraragia na ndagĩtarĩ ngerwo kũigua, tondũ nĩwona nĩ araigua. So meaning Ũhoro wĩgiĩ kwaria nĩ ndĩreragwo ti kũritũ mũno angĩkorwo nĩ araigua, tondũ nĩ kuga system yake rĩ, it is working, tondũ kũigua na kwaria citwaranaga ũndũ ũmwe ũguo, meaning angĩkorwo ekirwo therapy akĩhota gwĩtwara rĩ, onokorwo ndakĩhotaga gũthiĩ biũ rĩ, do you think angĩkwo therapy no aigue? Kwa hinya wa Ngai no arie. Tondũ niĩ ndĩrona angĩkorwo nĩ arahota kũigua ũrĩa tũraria ũrathĩ ĩtikuga nĩ aratũigua. Atĩ mũngĩmwĩra nĩ mwĩra oe kĩndũ neherie. Nĩ ũngĩmwĩra oya kĩrĩa gĩkĩ ũnengere ũyũ, nĩ Oya no akũmũnengera. One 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 one. Oya thimũ ĩno nengere anti, mũnengere, ndũgaikie. Wow. Shikilia. Ũguo nĩ kuga nĩ araigua, gũtirĩ kĩndũ Kũigua ataiguaga. Nĩ aiguaga na nĩ mũũgĩ mũno, tondũ namwona, tondũ agĩka tũmatabia tũtarĩ twega, ũngĩmwĩra, "We Jagi, nĩ ndĩrakuona ũgĩka ũrĩa gũtagĩrĩire na ngũkũhũra," ekaga Ona ũguo. nginya nĩ ambia kũmaka. Ekaga ũguo. Ndĩrahũrwo. Ekaga ũguo. Rĩu nona rĩu eciria nĩ kũmũkania ndĩramũkania. Jackie. Ũrĩa maka. Nengera thimũ ĩno. Jack, nengera thimũ ĩno. Mĩnengere. Ĩno ũnengere. Oya na guoko kũu kũngĩ. Mĩnengere. Good. Wow, niĩ ndĩreciria Jack no aigue. Kana ataaramu mũrona atĩa tu haha tingĩaga ataaramu. Ndĩrona ta angĩaria niĩ, tondũ angĩkorwo nĩ araigua rĩ, ndĩciria kwaria gũtigithie hani. Jack witũ, we nĩ ũkwaria we, we no nginya warie we. Rĩu Jackie, let me ask. Andũ nĩ mona nĩ waheo mwana ta ũyũ. Mwaigire atĩa? Ĩ, nĩ manitengire mũno, tondũ nona mwana ũyũ nĩ arethiĩra kĩoro na gũikara agĩitaga mata na kũnegena gwĩ gacaũndi arutaga, tondũ ithe ndũrona nginya moko ũrĩa arĩte. Nĩ akĩria rĩu moko macio gwĩ caũndi arutaga. Arĩaga moko? Nĩ ona thaa ici nĩ arĩaga, angĩikara indo akorwo atarĩ na mũndũ wĩ hau ũramũrora, nĩ arĩaga. Ndũrĩ woria ndagĩtarĩ angĩtiga atĩa kũrĩa? Nĩ ndamorĩtie, makĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩrĩa e indo akaga ũndũ wa gwĩka. Ĩ, tondũ mara wahota gũkora kwanza kwĩ hĩndĩ ũmũkore na temper njũru biũ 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 biũ, tondũ ona e mũnina nini rĩ, e mũnina nini rĩ, ahũra nginya ũyũ akarĩ akamũrĩria. Ĩ, nĩ amũrĩragia tondũ nĩ amenyete atĩ ũyũ ndamwĩka ona no ekũrĩra, na rĩu amũhũra rĩra atigagwo akĩmũthekerera. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrarĩra. Nĩ ũyũ. Oh, by the way, ũyũ nĩ mũkũrũ. Ĩ, nĩ ũyũ. He said he's 25 years. Yes. We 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 kandiraririkanana. And arabu he hinya mũingĩ mũno moko. Ũguo nĩ amũnyitaga ũguo akamũthuka. Tondũ ena mĩaka Akamũgũithia. igana? Matiganĩte no amenya rĩu arĩ kanini. Difference ĩyo ti atĩ nĩ nene mũno. Rĩu nĩ amũnyitaga ũguo amũthuka, akahana ta ekũmũgũithia, rĩu ũyũ atigagwo agĩtheka. Tokorwo cũthĩrĩri haha, we wahũragwo. Cũthĩrĩri haha tũkuone. Jacket wone ndegwĩtĩkĩra ũrĩa tũkũhiana. Tagerie kũmaruta. Jackie, ke ngũrute burana tũthiĩ, ke tũthiĩ. Nĩ tũrathiĩ, tokĩra tũthiĩ, nĩ tũgũthiĩ Jackie, nĩ tũthiĩ ngari-inĩ. Ndarenda. Ĩ, rĩu anjikana. Ũyũ nĩwe wahũragwo ũyũ. Ĩĩ. Ũyũ nĩwe wahũragwo ũyũ ũrona haha. Hey, anyway. Hasira njũru, atua kũingĩria hasira, hasira njũru. Tondũ na hĩndĩ ĩyo mangĩaticania na ũyũ na kuoya kĩndũ, oya kĩndũ akamũikĩria, amũgũthe tondũ ndemũkinyĩra. Aha. Let me ask. Ithe wa ũyũ nĩ akũregire warĩkia cukuru, tiguo? Wauga warĩ cukuru kana nĩ warĩkĩtie? Ndarĩkia cukuru. Warĩkia cukuru. Ĩ, tondũ Ũyũ ũngĩ nake nĩ waregwo nĩ andũ ao simply because wĩna mwana wĩna wonje. Nĩ ũreciria nĩ ũgoka kũgĩa mũciĩ rĩngĩ? Rĩu reke tuge Mwathani, tondũ ti ũhoro wa Mwathani wa rũciũ rĩ. Mwathani angĩtua atĩ no ngakĩona mũthuri, ndingĩmũrega, no kũngĩtuĩka Nĩ wĩriraga kwĩra ũrĩa wĩna mwana ũhana ũũ tondũ ndangĩagũtigire? Tondũ gũkĩrĩ mahithaga ndekwenda kwĩ associate na mwana ta ũyũ akahitha ona akoiga niĩ ona ndirĩ mwana kana akoiga kana akahitha mwana ta ũyũ gĩcagi nĩgetha atĩ gũtikanamenywo nĩ ũrĩa wa kũhikia. Ndiĩriraga tondũ nĩ ndarĩirio nĩ mũkũrũ mũno mũno my mom nĩ anjaragĩria mũno akanjĩra kaba we wĩna kĩonje. Ta rora ng'ania ndarĩ nginya mwana ndakahika ahika agĩteagwo. Ũcio nĩguo thĩna rĩu niĩ ndiĩriraga ndiĩriraga ona ndĩmwendete mũno ona ndaiguire ngoro yakwa yahinyĩrĩrĩka mũno kweheranĩrwo nake. Nĩakena igua nĩ ũmwendete. Rĩu mwĩhoko waku I mean mwĩhoko wothe wa mwana ũyũ wĩ harĩ we. Nĩ ũrĩ wona akinyĩte handũ akahana ta atarĩ na gĩkeno ta hena maũndũ areciria tondũ mũndũ ũraigua nĩ kuga no areciria. Kwĩ hĩndĩ akinyagĩrĩrwo ona wamwĩra ũndũ ũkona kwĩ saũndi arutaga ya marakara tondũ ona ũngĩmũthĩgĩcĩra maũndũ mũno rĩ nĩwonaga nginya ona niĩ mwenyewe ngĩenda nginya kũmũtagua ndarenda nĩ arega ona niĩ mwenyewe akandega. Nĩakorwo kwĩ hĩndĩ ũmũkoraga ena stress. So nĩ waka waregwo nĩ baba wao. Ũcoke ũkore wagĩa mwana wĩna wathe. I mean warĩ na ruo maita merĩ. Wahotire kũrweheria atĩa kana kũ overcome? Nĩ waregwo nĩ ithe, ndũramenya mwana ũrĩa ũkuĩte ũrĩa ahana, nĩ acoka ningĩ nĩ wakora ena wathe na ithe nĩ akũregire. Ndiarĩ na ũndũ ingĩekire. Nĩ ndarĩ mũhinyĩku kĩmeciria no nĩ ndagirie ũndũ ingĩka. Niĩ nderire Ngai anyũmĩrĩrie. Tondũ ona ingĩagĩthikĩrĩria neighbor kana thikĩrĩrie ũrĩa ũngĩ arĩa aingĩ nĩ kũnjaria maranjaria. Aya no anga me kĩrumi. Aya no anga mahana. Rĩu indo ta icio. No watigagĩra kũgĩa mwana wa kerĩ ndũkagĩe na wathe? Ĩĩ nĩ ndaikarire ingĩkagĩa mwana wa kerĩ tondũ naigua nĩ ndahika. Nĩ ndaikarire mĩaka 5. Itarĩ ndagĩa mwana. Nĩ guoya? Nĩ kũrigwo. Tondũ ũyũ ndamũgĩrĩire ena mĩaka 7. Ndamũciarĩire na mĩaka 7. Nĩ kũ just imagine ũyũ nĩ mwana. Nĩ wa gũkuo. Ningĩ nĩ ndarehe ũngĩ haha. Na aya matiranjĩtĩkĩra gũteithie nũ. Kaigua hena hinya. Ona kũrĩ andũ monaga to gũciara mwana ũngĩ ũhana ũyũ. Tondũ ona matũraga manjĩraga maugaga aya nĩ akũrehe cionje. Wĩciragia atĩa rĩrĩa warora mwana ũyũ waku? Niĩ nĩ njokagia ngatho kwĩ Ngai tondũ akorwo nĩ akĩnyumire mwana kabisa kabisa rĩ ingĩtũra ndiri ona kaba kũgĩa kĩonje. Koguo ngĩmuona akorwo niĩ ndaigua ndĩna gĩkeno kĩingĩ tondũ ona ndionaga wonje wake. Niĩ wonje wake ndiawonaga. Ona thaa ici ndiwonaga. Niĩ ona mũndũ ũngĩcemania na inyuĩ mũthiĩ mũkĩaragia niĩ ndionaga tuo tondũ nĩ ũrĩ waingĩra ngari ũkona reaction ya andũ nginya ũkerira. Ĩĩ niĩ ona andũ magũkũragĩra ũkona mũndũ ndarenda gũgũkuhĩrĩria kana ũkona nĩ maikara maingĩra gĩtĩ ta rĩrĩa tũraikaraga tũrĩ tũkuhanĩrĩirie ũkona mũndũ nĩ athama nĩ athiĩ handũ hangĩ tondũ nĩwona mwana ũyũ nĩ araita rũta nĩ arĩthiĩ eke kaũndũ. Na niĩ tamaka maũndũ macio matimakagio na gũita rũta. Rĩu ũkona nĩ eka kaũndũ ndekwenda kũhutio yani maramuona ta mwĩna mũgiro. Nĩ ũrĩ wathiĩ kũrũgamia matatũ ĩgagũtiga yona no wĩ nake? Ĩĩ ona makwĩraga na makwĩraga wewe mama we subiri hiyo ingine. Tondũ rĩu marakĩona mũrigo ũyũ wa gwĩka atĩ wa kuoyanĩrĩra mwana no rĩu na nginya kũrĩa ũriumĩra na rĩngĩ marenda gũcukithia andũ na ihenya na ihenya na we rĩu nĩ ũkũmũhe mũrigo wa kwambia kũmũhe harakisha ama twende na nyinyi. Rĩngĩ arenda mũcuke na rĩngĩ aracukithĩria harĩa Gĩthũrai harĩa highway-inĩ ũguo arenda ũcuke na ihenya na mwana ũrĩa ahana nginya ndereba arakarage na ndarenda kũmũhutia. Ũcio nĩguo thĩna. Rĩu ona ũndũ ũrĩa wokire kũritũha rĩu nĩ thutha ũyũ ndagĩa accident. Tondũ haha woka kuonera accident. Tũcokerere nĩkĩ gĩathire na mbere? Twaumaga mathiko na gũkũ Naivasha tũgerete njĩra ya Maĩ Mahiũ. Rĩu tumĩte Naivasha tũthiĩte Maĩ Mahiũ he rori ĩngĩ yokaga kũ overtake ĩngĩ ĩhĩtũke na ithuĩ nĩ gũkinya twakinyaga tũgĩũka tũgĩcemania head on collision. Ngari ya mathiko na rori? Twarĩ na ngari ya Wish, twarĩ ngari-inĩ ya Toyota Wish. Mwarĩ igana? Twarĩ atano. Atano. Acio angĩ nĩ magũthirwo? Ndereba ona akwĩrĩire hau hau. Aha. Ũcio ũngĩ marĩ nake haha co-driver akinya casualty agĩkua. Ũcio ũngĩ araninire mwaka ũmwe, aragĩa na akĩgĩa blood clot, tondũ ona atwarirwo ICU express, ũcio auma kũu twathiĩ atwarirwo ICU na niĩ ngĩtwarwo HDU. Ũcio athire akarire mwaka ũmwe akĩgĩa nĩ agĩire blood clot, nĩ akuire. Rĩu twatigirwo andũ erĩ tu. Twarĩ andũ atano thĩinĩ wa ngari ĩyo. Rĩu we wagũthirwo kũ? Niĩ ndaunĩtwo magũrũ merĩ maunĩkĩire haha na guoko gũkũ, na ndarĩ mũgũthe kĩongo mwena ũyũ, tondũ ona ndĩ thibitarĩ nĩ ta ndareketie network, ndiarĩ biũ, ndaheanaga matũhũhũ. Ũguo thaa icio tũraga na cuma magũrũ? Thaa ici ndĩna cuma, cioheirwo haha. Na nĩ mũndũ agĩkorwo na magũrũ na ndangĩtua wĩna cuma? Ciĩho, ndaunĩkĩire haha ũguo. Ĩĩ. Rĩu cuma yambĩtie haha? Rĩu imĩte haha nginya haha na guoko gũkũ. Ndĩrona nĩ gwathĩnjwo, kũingĩrĩirio cuma. So nĩwona accident ũcoke ũririkane mwana. Rĩu rĩu one thing nĩ ni breadwinner, ndina mũndũ wa kũndeithia, ndĩna mwana ũraingĩra form 1, ndirĩ na mũndũ wa gwĩka atĩ, tondũ ũcio ũngĩ nĩ kũingĩra ingĩra form 1, ndirĩ na mũndũ wa gũnjugurĩkĩra. Harĩ haritũ, harĩ haritũ. Wa ndũkamake, Ngai ena hinya, na niĩ njĩtĩkĩtie no ũgaikara wega nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Nĩ mwana ũyũ no atũme wĩikare wega kwa hinya wa Ngai, na ũhũmũke na stress ithire. Nĩma. Ĩĩ, nĩ ndĩrakwĩrire he mũtumia ũtũmire mbia cia mwaka ũmwe cia mwana ũyũ cia cukuru mwaka mũgima. Ta imagine mwaka mũgima nĩ ngiri 15 peke yake, just 15,000. Thank you so much. Ĩĩ, rĩu he mũndũ ũtũmire mwaka mũgima e wiki, na harĩ o ũngĩ ũrandĩkire message aroiga nĩ very soon nĩ egũtũma cia, ndanatwĩra gũtũma cia mĩaka igana kana nĩ ũmwe kana nĩ ĩrĩ, no ta maka ngiri 15 mwana ũyũ mwaka mũgima agakorwo amũrĩhĩre cukuru. Tũtiũĩ gũikara cukuru kwa ihinda rĩigana atĩa, no kũu nĩkuo kwega nake nĩgetha ahote gũikara akĩroragwo. Andũ aya mendaga ta rĩu ũngĩthiĩ kũ bũrũri ta US kana kũrĩa kũngĩ, nĩ ũkoraga gwĩ kũrĩa ciana ta ici cikaraga anda thirikari. Rĩu mwana ũyũ he kũrĩa arĩhĩirwo cukuru na